Mukire wega kagari. Kameme, kayo kamoinge. Kameme, kayo kamoinge. Kameme kayo kamoingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa Oktoba. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Ndĩna ngathĩti igĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Ngwĩciria ngathĩti ya People Daily nĩ mambire gũkomakoma moiga nĩ thigũkũ, no ndĩkĩrĩ na ngathĩti ici igĩrĩ. Ici nĩcio ngũkorwo ngĩmũrĩka. Nyambĩrĩirie na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Mbica oro rĩngĩ nĩ ya Deputy President. Actually, ngathĩti cierĩ, mbica ĩrĩa ĩ haha front page nĩ ya Deputy President Rigathi wa Gachagua, na ngathĩti ya Daily Nation ĩraiga "Tall order for Gachagua at the Senate", atĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩ mbere yake thĩinĩ wa bunge ya Senate, gũkũ nĩkuo cira wa kũmũhagũra ũrorete, gũkũ nĩkuo onakuo nĩ agakorwo akĩheo kanya ga gwĩtetera. Oho ũrĩa ũkoretwo akĩmũthitanga, MP wa Kibwezi West, no agagĩthiĩ kũmũthitangĩra bunge ĩno ya Senate. Ona kũrĩ o ũguo, ataaramu a ngathĩti ĩno nĩ maracũthĩrĩria maũndũ makoiga gĩkĩ nĩ kĩbarũa kĩritũ mũno. Wĩra ũrĩa wĩ mbere ya Gachagua nĩ wĩra mũritũ. Ahota gũkanatharanwo ta ũrĩa tharanĩtwo kũrĩa bunge nene. Bunge nene ona arũgamaga oĩ cira nĩ ũrĩkĩtie gũtuo, ona bunge ya Senate kũratuĩka maũndũ mangĩ mahota gũgĩkorwo magĩthongomana, gĩake kĩhota gũkorwo gĩgĩthĩa njenga. Haha ti ũhoro wa mahĩtia marĩa Gachagua arathitangwo namo. Ndeto nĩ arĩa maratindĩka Gachagua na arĩa marenda aikio aroretio na nja. Gũtirĩ na nganja ciĩho na gũtirĩ na hitho, andũ arĩa maramũtindĩka nĩ President William Ruto na Raila Odinga. Acio erĩ nĩo manyitanĩire gũtigĩrĩra Gachagua nĩ atindĩkwo aroretio na nja. Na warora numbers ũrĩa ihana, nĩ marĩ na numbers kũrĩa bunge nene. Andũ arĩa magĩtindĩkaga Gachagua bunge nene nĩ andũ a kĩama kĩa UDA manyitanĩire na andũ kĩama kĩa ODM. Noguo gũgagĩkorwo kũhana bunge-inĩ ya Senate. Nĩ ta ngathĩti ĩno ĩroiga, ona kũrĩa bunge-inĩ ya Senate maũndũ ma Gachagua gũtirĩ ũndũ magoka. Kwoguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ona thiĩ na ũira ũhana atĩa, maũndũ no makorwo me maritũ mũno. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, "Why DP is on slippery path". Ona ngathĩti ĩno ĩroiga njĩra ya Gachagua kũrĩa bunge-inĩ ya Senate nĩ ĩthiĩte na mbere onayo kũritũha, na njĩra ĩno nĩ ĩroneka nĩ ĩkũgĩa na ũtendero. Gwake kwega nĩ kũ? Gũtirĩ kũndũ kwega bunge nene na bunge ya Senate. Ngathĩti ĩno rĩga maũndũ mothe nĩ maritũ, no ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ũhoro wa kũingatithia Gachagua nĩ ũhoro ũrahanyũkio, nĩ ũhoro ũratwarithio na speed ĩterĩga kuonwo. Araingatwo na ihenya nginya gũkĩra rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩingatwo narĩo magavana. Araingatwo na ihenya wa ngũcio na MCA ndangĩingatwo na ihenya ta rĩrĩ. Na nĩ kũratuĩka arenda gũtigĩrĩrwo nĩ arĩkĩrio. Ona riboti imwe nĩ iroiga atĩ tũgĩthiĩ thigũkũ ya mweri 20 ĩtagwo ya Mashujaa, atĩ nĩ gũgagĩkorwo kwĩna deputy president mwerũ. Maũndũ make maratwarithio mburuguto mburuguto mburuguto, kĩũndũ gĩtarĩ kĩonekana. Cira wake nĩ ũcirĩtwo no ũkarĩkĩrĩra. Ndeto ingĩ nĩ ikoretwo ikiuga atĩ ona ti rita rĩrĩ acirĩrĩrwo, atĩ Gachagua maũndũ ma kũmũhamũrithia macirĩrĩirwo na makĩrĩka o mwaka mũhĩtũku. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩroka kũrĩkĩrĩria maũndũ magĩkoretwo me mũbango-inĩ. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu cira wa Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ ũtwarĩtwo mbunge ĩrĩa ya Senate o mũthenya ũmwe thutha wake kũhagũrwo nĩ mbunge nene ya kĩbũrũri. MPs aingĩ, na nĩ MPs 281, aingĩ a kĩama kĩa ODM na UDA na ODM, aya nĩo maikĩtie kura ya kuga Gachagua ndabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩa Deputy President. Nĩo maikĩtie kura ya kũmũhamũrithia. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ ona kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate Deputy President no age mũnyaka, tondũ ona gũkũ Senate arĩa marahũraga Gachagua kana arĩa maramũhũra aya no mena ũingĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno ya Senate. Gachagua araingatithio nĩ President William Ruto na akaingatithio nĩ Raila Odinga. Aya erĩ nĩo manyitanĩire gũkorwo makĩmahamũrithia. Nĩ marahotire gwĩka ũguo kũrĩa mbunge nene, na aya erĩ no mena senators arĩa aingĩ. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩracũthĩrĩria ĩkoiga maũndũ ma Gachagua nĩ megũthiĩ na mbere na kũritũha. Ataaramu nĩ maraiga namba cia senators no ciage gũkinya namba nene ta hihi cia iria ciarĩ kũrĩa mbunge nene, no ũhoro wa Gachagua nĩ mũritũ, no ũhoro wa Gachagua wahota gũkorwo nĩ ũhoro mũtheru kũrĩa mbunge. Gachagua o toguo ndaiga aingatithirio nĩ MPs 281, kũmwe nĩ kũratuĩka nĩ 282. Nao MPs 44 nĩ mageretie kũmũtetera, no na mageretie nĩ kwaremire tondũ namba ĩyo ndĩagĩkinyanĩrĩire kũrĩa Senate. Speaker wa gũkũ Senate Amason Kingi nĩ erĩte karani wa Senate wĩtagwo Jeremiah Ngegenye atĩ Gachagua nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtwo nĩgetha agetetera. Na Gachagua, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ nĩ agakorwo akĩrũgama mbaũ-inĩ kũgeria gwĩtetera kũrĩ Oktoba 16 na 17. Tayari senators nĩ merĩtwo gũtirĩ ũhoro wa thabarĩ oro ciothe, either nja wa bũrũri wa Kenya kana thabarĩ cia gũthiĩ kũraya, na merĩtwo maikare gũkuhĩ o nginya Oktoba 19 nĩgetha matigĩrĩrwo nĩ matwarithia ndeto ĩno ya Gachagua mburuguto, ona gũtuĩka harĩ ona cira wa kũhagũra. Kũhagũrwo kwa gavana ũmwe. Koguo maũndũ maya megwĩtwarithio me merĩ ũguo. Gachagua ang'etheirwo nĩ thitango 11, na haha ti ũhoro wa thitango, haha nĩ ũhoro wa andũ arĩa marenda aikio aroretio na nja. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ ndakorwo ndatarĩria mũno, maũndũ ti ma thitango mũno, nĩ maũndũ ma andũ arĩa marenda gũtigĩrĩra Gachagua nĩ aikio nja. Ũndũ ũcio nĩ wonekanire kũrĩa bunge, na ataramu nĩ moigĩte atĩ gũtirĩ ũndũ Gachagua angĩaugire kana ũndũ angĩekire ũngĩahotire kũmũtetera kũrĩa bunge. Na kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bunge ya Senate. President na Raila Odinga mena numbers, na rĩu tondũ mareka maũndũ me hamwe, ririkana ona me thirikari-inĩ ĩmwe, na maya nĩ maroneka nĩ maũndũ marekwo hena ritho rĩmwe maũndũ-inĩ megiĩ 2027. Haha nĩho maũndũ ma Gachagua kũracoka gũtuĩka nĩ mathongomanĩra. Na Gachagua nĩ kuona ũguo, nĩ ambĩrĩirie kwĩbanga kũrĩa magoti-inĩ. Andũ aingĩ nĩ mareciria atĩ hihi kũrĩa Gachagua angĩonera mũnyaka, kũrĩa angĩonera kĩhoto gĩake nĩ magoti-inĩ. Maũndũ ma bunge nĩ ta maũndũ marĩkĩte tayarĩ. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga kwĩna macira ta 22 marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ. Maya nĩ macira ma kũregana na kũhagũrwo gwa Gachagua. Bunge ya Senate ĩna senators 67, harĩa acio 47 nĩ agũthurwo, acio angĩ nĩ agũthukio. No senators marĩ othe nĩo magagĩikara thĩ gũthikĩrĩria cira wa Gachagua. Gachagua arabatara kũnyitwo mbaru nĩ senators 23 nĩgetha ahonoke. Angĩona senators 23, no ahonoke. No ngathĩti ĩno ĩroiga ĩno nĩ tall order, kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kĩritũ mũno kuona senators 23. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka kũremerera deputy president. Ngathĩti ĩno yatara mathabu nĩ ĩrona atĩ Gachagua angĩhota gũcokanĩrĩria, ahota gũkorwo akĩhota gũcokanĩrĩria senators o 12 mathiĩte mũno, ona gũtuĩka nĩ kũrerwo hena senators ana mataramenyeka wega harĩa marũgamĩire. Aya nĩ senators kwa arĩa maratuĩka no macenjie na no maikie kura mwena o wothe. No na nĩ tuge senators ona mataramenyeka, nĩ tuge nĩ magĩthiĩ mwena wa Gachagua, acio wonganĩrĩire na senators arĩa 12 maramenyeka me mwena wake, acio nĩ senators 16. Acio ti senators mangĩmũteithia. Nĩ kuga maũndũ ma kũmũhagũrithia mangĩko nĩ makinyanĩra. Ona nĩ kũratuĩka atĩ Gachagua ahota gũkana korwo akĩinũkio nĩ senators 51, acio nĩo kũroneka metereire na arĩa maroneka me mwena wa kũmũingatithia. Kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩna senators arĩa aingĩ mũno, kĩna senators 34, gĩgacokio nĩ kĩama kĩa ODM, senators 20. Icio cierĩ nĩ ciama cierĩ cina senators 54. Wiper ĩna senators ana, Jubilee ana, UDM erĩ, nacio ciama cia DP, Ford Kenya na kĩama gĩtagwo NRI cigagĩkorwo na senator ũmwe ũmwe. Kalonzo Musyoka we nĩ aroneka e mwena wa Gachagua. Ona Kalonzo nĩ erĩte senators ake magageria kũhonokia Gachagua na senators ake, nĩguo magagĩkorwo magĩka. Koguo no tuge senators othe ana a kĩama kĩa Wiper magagĩkorwo me mwena wa Gachagua. Senators a Wiper nĩ Enoch Wambua, ũcio nĩ wa Kitui, hena Agnes Kavindu wa Machakos, hena Dan Maazo wa kũrĩa Makueni, na hena Shakira Mohamed, ũcio nĩ wa gũthukio. Wambua ona nĩ arageretie kũhagĩra motion ya gũkĩrĩra ĩtagwo ya censure, nĩ arageretie kũhagĩra motion ya gũkĩrĩra president o ta ĩrĩa yatwarĩtwo ya gũkĩrĩra Gachagua nĩ Danson Mungatana, ũcio nĩ senator wa Tana River. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ Wambua onekaga agĩka tarĩ gĩa kwĩrĩhĩria, tondũ nake Gachagua nĩ ahagĩrĩrwo motion ya kũmuona ruoro kũrĩa bunge ya Senate, onake nĩguo kuonekaga karageria gwĩka. Na Maanzo oigaga angĩkorwo Gachagua nĩ ekuonekana na mahĩtia na aingatithio, ona President William Ruto onake gacĩra kau gacĩra ekũgererio, onake no kwabatiĩ gũkorwo akĩgerera. Arĩa mena me mwena wa Gachagua arĩa gũtarĩ na nganja, ngathĩti ĩno ĩraiga no hakorwo haha hena James Mũrango, Karũngo wa Thang'wa wa Kiambu, Joe Nyũtũ ũndũ ũmwe na John Methu wa kũrĩa Nyandarũa, acio nĩ maroneka me mwena wa Gachagua. Senator ũtaramenyeka wega kũrĩa arũgamĩire nĩ Wahome wa Matinga, ũyũ nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Wahome wa Matinga rĩmwe nĩ aroneka kaĩ angĩthiĩ mwena wa kũingatithia Gachagua, no rĩu ningĩ mwena ũmwe akoneka e haha ũguo mũkĩrĩtini atekũmenyeka wega kũrĩa arĩ, koguo ũcio no aikie kura o mwena oro wothe. Senator wa Laikipia John Kinyua mena Tabitha Karanja wa kũrĩa mwena wa Naikuru, aya onao matiramenyeka wega kũrĩa marũgamĩire, na ngathĩti ĩno ĩraiga aya no maikie kura mwena o wothe. Ririkana hĩndĩ ya kura ta ĩno nĩ gũkoragwo na ndindĩkano nyingĩ mũno, no gwĩkaragwo na maũndũ marĩa tũiguaga maũndũ ma rungu rungu. Nĩ kũracoka gũtuĩka atĩ mbunge nĩ gwakoragwo kwĩna imanjĩka nene cia mbeca iria yakoragwo ikĩheanwo hĩndĩ ĩno maraingatithia Gachagua, koguo maũndũ ta maya nĩ megũgĩkorwo mekuo, na nĩkĩo gũtaramenyeka wega hihi senators arĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũrũgamĩra. Hena senator wa kũrĩa mwena wa Nandi etagwo Samson Cherargei. Ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo akĩoneka atekũnyita mbaru maũndũ marĩa Gachagua akoretwo akĩgererio. Ona kũrĩa mbunge mũthenya wa ijo, Cherargei nĩonekanire marũgamĩte na Gachagua hĩndĩ ĩrĩa Gachagua arĩ na hau thutha etereire kũingĩra gĩthĩnjĩro kĩa mbunge, etereire kũingĩrio gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Cherargei nĩ arũgamĩte na Gachagua na akoneka karĩ mũndũ maramatania ndũgũ. Na mũthenya wa ira kũrĩa mbunge, Cherargei metho mena Wambua no tu marageragia kũiguithia speaker wa Senate atĩ thikũ 2 iria iheanĩtwo cia gũthikĩrĩria cira wa wa Gachagua atĩ thikũ icio ti njiganu, nĩ marendaga thikũ ici ciongererwo. Methu nĩ arĩgaga atĩ gũtigithio ihenya rĩrĩ rĩratwarithio mahenya mahenya ma kũingatithia Gachagua, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna ũritũ mũnene wa kĩbũrũri, koguo ũndũ ũyũ ũkorwo ũkĩheo mahinda marĩa magĩrĩire. Methu nĩ aroigaga gũtibatiĩ gũtwarithio maũndũ tarĩ kĩhĩri gũtwarithio, na akoiga maũndũ ta matigatwarithio ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa Kawĩra Mwangaza aingatithagio, tondũ hĩndĩ ĩyo nginya senators matiaheirwo kanya ka debate. Koguo nĩ aroigaga kĩũndũ gĩkĩ gĩtikoneke tũkĩingatithia mũtongoria wa gĩkĩro ta kĩa deputy president. Wambua nake nĩ aregete atĩ Senate rĩu nĩyo ĩroretwo nĩ maitho mothe ma bũrũri na maitho ma thĩ, ũguo Senate nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩonania ũgima na yonanie ũtongoria. Na araiga ũndũ ũmwe ũngĩrehe kĩhoto nĩ kuongerera thikũ cia gũthikĩrĩria na gũthukia ũira wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtemanio, nĩgetha macoke matue kĩhoto kĩrĩa kĩngĩoneka nĩ gĩkinyanĩru. Cherargei nake nĩ ararĩ na mathaithana wa kũrĩ speaker, na mathaithana ma Cherargei mararĩ ma kuongererwo narĩ thikũ ĩmwe, na akoiga thikũ igĩrĩ nĩ nyinyi mũno, nĩ mongererwo thikũ ĩmwe nĩgetha mahote gũthuthuria ũira wothe, na nĩgetha mahote gũtua cira na kĩhoto. No haha hakaritũha tondũ nĩ kũroneka Gachagua arenda gũtwarwo mburuguto mburuguto atekũhũmũkithio. No ona kũrĩ o ũguo, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga nĩ kũrĩ na senators maroneka me independent, andũ maroneka kaĩ megũthiĩ kũrora ũira ũrĩa ũtemanĩtio gũtarĩ thinĩkĩrĩrio cia ciama. Na kĩũndũ gĩa Gachagua nĩ kĩroneka kwĩna maũndũ ma icigo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ kwĩna icigo, ũkona kĩna maũndũ maya maigayania ũgayania wa icigo. Koguo hena senators, ngathĩti ĩroiga nĩ andũ independent, andũ mangĩthiĩ kũrora ũira ũrĩa ũgũtemanio na macoke matue cira ta majaji, matarĩ mwena maraegemea, wĩra wao nĩ kũrora ũira. Ũmwe wa senators aya nĩ senator wĩtagwo Richard Onyonka nĩ wa Kisii, na hihi ona mũndũ ta senator wa kũrĩa Busia wĩtagwo Okiya Omtata ahota gũkorwo e gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Mweri-inĩ wa kanana senators 11 nĩ mathiĩte mũciĩ gwa Gachagua kũrĩa Karen, mũciĩ wake wa gĩthirikari, na hĩndĩ ĩyo nĩ maigĩte nĩ mekũrũgama nake. Aya marĩ kũrĩa gwa Gachagua nĩ hamwe na Mwenda Gataya wa Tharaka Nithi, Alexander Mundigi wa kũrĩa mwena wa Embu, nĩ harĩ na Kamau Gĩthuku nĩ wa kũrĩa Lamu, Kathuri Mũrungi wa Meru, Veronica Maina nĩ nominated, ũndũ ũmwe na Tabitha Karanja na John Kinyua wa kũrĩa Laikipia. Othe nĩ marĩ mũcemanio ũcio wa Gachagua kũrĩa gwake mũciĩ. No ningĩ maũndũ magĩgĩcoka gũcenjia mweri ũyũ mũhĩtũku, maũndũ nĩ maracenjirie tondũ senators 7 acio mathiĩte kwa Gachagua nĩ maracokire kũmũrũga, na maroiga rĩu me mwena wa Kithure Kindiki. Ona magĩkinya handũ makiuga Kithure Kindiki nĩwe mũndũ ũrĩa mangĩhoka atĩ nĩwe kingpin wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Maya nĩ maũndũ maronania siasa nene na siasa nditũ na siasa hiũ, tondũ senators matingĩthiĩ gwa Gachagua mweri ũyũ moige nĩ moiga nĩ mekũrũgama na Gachagua, rĩu ningĩ macoke macenjie moige matiramenyaga ũrĩa mareka mweri ũcio ũrathirire, nĩ hĩndĩ mamenya mweri ũyũ atĩ mũndũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũgama nake nĩ Kithure Kindiki. Maya nĩ maũndũ maronania siasa ikoretwo igĩtwarithio na mbere na igatwarithio na mbere na njĩra nene mũno. Senators aya amwe kũratuĩka, rĩu ona nĩ mararũgana makaruiga makoiga marũgamĩte mwena wa kũingatithia Gachagua, ona amwe nĩ maroiga metereire maũndũ maya bunge nĩgetha makorwo makĩhĩtũkia ihenya ihenya. Nĩkĩo mathabu ma Gachagua ona matarwo nĩ maroneka me mathabu maritũ na mathabu matangĩhota kũingĩrana. Ta ũyũ ũretwo Gataya ũyũ wa Tharaka Nithi nĩ ndoiga mweri wa kanana nĩ athiĩte kũrĩa Karen, nĩ oigaga nĩ ekũrũgama na Gachagua, no rĩu aracokete kuga atĩ arahĩahĩa ũguo etereire motion ĩno ĩtemanie bunge ya Senate atĩ agakorwo wa mbere gwĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno kĩara nĩgetha atigĩrĩre atĩ Gachagua nĩ ainũkithio. Mũtaaramu wa maũndũ ma gĩsiasa wĩtagwo Dismas Mokua aroiga ũhoteku wĩho mũnene atĩ kĩũndũ kĩrĩa tuonire bunge gĩa Gachagua gũtharanwo, kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩgĩcokera bunge-inĩ ya Senate. Ona Mokua akoiga atĩ cira wa Gachagua nĩ mũtue na cira ũtuĩtwo o ũndũ ũmwe, mũndũ ũyũ nĩ ainũkio na inũkio ihenya ihenya, maũndũ nĩ megũtwarithio na ihenya ũtarĩ wona. Macio maũndũ magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, no ririkane iria rĩa Fresha nĩ iria rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, iria rĩrĩ rĩkoragwo rĩ 100% iria rĩa ng'ombe rĩtarutĩtwo kana kuongererwo oro nakĩ. Nĩ iria rĩna wega wothe wa iria na no rĩone nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kiothiki kĩu kĩ hakuhĩ nawe. Wathiĩ itia iria rĩrĩ rĩa Fresha rĩthondeketwo na ikĩro cia igũrũ mũno cia maũndũ megiĩ hygiene. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno, Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ arenda cira wa gũkĩrĩra kwagũrwo gwake ũthikĩrĩrio nĩ makĩria ma jaji erĩ. Nĩ ndekorwo ndoiga kwĩna macira ta 22 mathiĩte igoti, matwarĩtwo igoti-inĩ ma gũkĩrĩra kĩũndũ gĩkĩ kĩa kũmũhagũra, no hena cira we atwarĩte igoti-inĩ na arenda cira ũyũ wake ũthikĩrĩrio nĩ makĩria ma jaji erĩ. Na wakiri wa Gachagua kana wakiri a Gachagua matongoretio nĩ Paul Moite. Wakiri ũyũ Moite nĩ aroigaga atĩ maũndũ marĩa me cira-inĩ ũyũ wa kũingatithia Deputy President ma ti maũndũ mahũthũ, nĩ maũndũ mena ũrikĩru, na maũndũ mena ũritũ mũnene. Koguo maũndũ maya mabatie mabatiĩ gũkorwo makĩheanĩrwo jaji makĩria merĩ, na nĩkĩo marendaga kĩũndũ gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩneanwo kũrĩ Chief Justice nĩgetha Chief Justice akorwo akĩheana itua rĩgiĩ ndeto ĩno. Mwite nĩ aroiga atĩ igoti nĩ rĩrabatara gũkorwo rĩkĩaria maũndũ-inĩ maingĩ, na maũndũ mamwe marĩa mebatiĩ gũkorwo makĩheanwo mwerekera nĩ igoti nĩ ũhoro wa public participation. Na Mwite nĩ aroigaga mũtaratara ũyũ wa public participation warĩ na mageca, atĩ gũtiarĩ na public participation yekirwo ĩkĩene, na Kenya kawaida nĩ ta mahingĩrĩirio nja mateyarĩtie na matarutĩte woni wao. Mwite no aroiga atĩ Gachagua ndanaheo ihinda rĩiganu rĩa gwĩtetera, na akoiga Gachagua arabatiĩ gũkorwo akĩheo ihinda rĩiganu nĩgetha acokanĩrĩrie ũira wake na nĩgetha ahote gũtemania cira wa gwĩtetera. Na Mwite akoiga matara mathabu maya, Gachagua nĩ ta arabatiĩ gũkorwo akĩheo thikũ 12 nĩgetha aharĩrĩrie cira wake wega. Igoti rĩgagĩtua cira ũyũ warĩo mũthenya wa rũciũ. Koguo ona wa ndeto ĩno ĩgĩthiaga na mbere na gũcũthĩrĩrio kũrĩa bunge-inĩ ya Senate, Gachagua no arageria gũteng'erania nayo kũrĩa magoti-inĩ. Tũrĩ o hau, Gachagua nĩ kũroneka atĩ nĩ ehĩtĩirwo biũ na ndeto yake o toguo ngũgwetete ĩrenda gũtwarithio mbũrũgũtũ, nĩ gũtwarithio na speed ĩtarĩ ya kawaida. Gachagua ahagũrirwo nĩ mbunge mũthenya wa iyo ũtukũ, no ona ahagũrĩtwo mũthenya wa iyo ũtukũ, mũthenya wa iro mũthenya wa ira kĩroko gĩa tene, ndeto ĩno nĩ ĩrathiĩte mbunge ya Senate, na hau hau speaker wa Senate wĩtagwo Amason Kingi agacoka gwĩkĩra ndeto ĩno ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari. Maya nĩ maũndũ maratuona ihenya rĩrĩa rĩho, atĩ ahagũrirwo mbunge mũthenya wa iyo mathaa ma ũtukũ, ira rũcinĩ rwa tene ndeto ĩno nĩ ĩrathiĩte Senate, yakinya Senate ĩracoka kũgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari. Oho ndeto nĩ iratuĩka atĩ nĩ cibangĩirwo, na cira wa Gachagua ũkambĩrĩria wega mũthenya wa Wednesday kiumia tũrorete. O Senate kũratuĩka nĩ ĩraregire ndeto ĩno gũkorwo ĩgĩthikĩrĩrio na kana gũikarĩrwo thĩ nĩ kamĩtĩ. Nĩ kũrarĩ na proposal ya ndeto ĩno ĩtwarwo kamĩtĩ-inĩ ya mwanya, no proposal ĩno nĩ ĩracokire kũharagana. Ĩraharaganire nĩkĩ? Tondũ gũtinagĩa na seconder, gũtinagĩa na mũnyiti mbaru wa atĩ ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩtwarwo thĩinĩ wa kamĩtĩ, na kamĩtĩ ĩno nĩ ĩngĩrarĩ hũthũ hanini. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩkoragwo na members 11, na ndeto ĩno ya kamĩtĩ yaga gũkinyania nĩ kuga ndeto ya Gachagua ĩgũkorwo ĩgĩtemanio thĩinĩ wa mbunge ĩrĩ yothe ya Senate. No ndeto rĩu nĩ iroiga atĩ mũingĩ wa kũrĩa mwena wa North Rift ndũranyita mbaru maũndũ maya ma kũhagũrwo kwa deputy president. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrekĩte ũthuthuria wayo na ĩkahungura kũndũ gũtiganĩte ta kũrĩa mwena wa West Pokot na kũndũ kũngĩ, na andũ aingĩ kũndũ gũkũ matiranyita mbaru maũndũ maya ma deputy president gũtuĩka nĩ ekũhamũrithio. Ona andũ aingĩ nĩ arĩa maroiga ona President William Ruto abatiĩ onake oe mĩrigo ahutate angĩkorwo Gachagua nĩ egũgĩthiĩ. Kũndũ ta Lodwar, andũ aingĩ maroiga president onake abatiĩ ingatithio, tondũ atĩ ndarutĩte wĩra wĩ kĩene na gũtirĩ ũndũ ekĩte wa kũrũmbũiya mabataro ma mũingĩ gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria gĩtũmi kĩa MPs kĩhĩri gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya macenjie mũrũgamo, na ngathĩti ĩno ĩrauga aya nĩ MPs macenjetie mũrũgamo nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ mũingĩ. Kiumia gĩthiru, ririkana, motion ya kũhagũra Gachagua nĩ yekĩrĩtwo kĩara nĩ MPs 291, aingĩ aya makĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No amwe nĩ macokire gũcoka thutha na ũyũ nĩ ũndũ ũronekanire mũthenya wa iyo hĩndĩ ĩrĩa kũraikagio kura ya kũhamũrithia Gachagua. MPs aingĩ, ngathĩti ĩno ĩroiga, nĩ kuona maronete atĩ ground ĩna ũritũ wayo, andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ti aingĩ maranyita mbaru Gachagua gũkorwo akĩamũrithio. Koguo MPs amwe maraingĩria tete, ona gũtuĩka MPs angĩ no marakĩyũmirie, na aya nĩo aingĩ mareyũmia na mararũgama kuga Gachagua no nginya ahamũrithio. Amwe kũratuĩka ona nĩ maroneka makĩaria na njĩra ĩroneka hihi tarĩ ũcamba, no tũkĩmenye kana nĩ ũcamba thutha-inĩ, makoiga matiragũra guoya na matiratambũra ground. Ona amwe nĩ maronagia ground ĩrerwo nĩ ndũ, ta Njoroge Kũrũria wa kũrĩa Gatũndũ North, nĩ aroragia ground nĩ ndũ. Kũrũria e TV-inĩ ĩmwe nĩ aroigĩte ground ti kĩndũ harĩ we, no nginya Gachagua ainũke, na aroiga ndaretigĩra maũndũ maya meragwo atĩ maroima kũrĩa ground. Angĩ ta MP wa Ndeto wĩtagwo Joyfrey wa Ndeto, nĩ macenjirie mũrũgamo ndagĩka ya mũthia, na makiuga matigũcoka gwĩtĩkĩra kana matigwĩtĩkĩra gwĩkĩra kĩara maũndũ maya ma Gachagua gũtuĩka nĩ ekwamũrithio. Amwe nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũkĩrĩrwo kũratuĩka ona matinathiĩ mbunge, ona amwe nĩ maroigaga nĩ arwaru. No nĩ kũratuĩka atĩ MPs amwe atĩ mekĩrĩte kĩara merĩtwo signature ciao itigũtemanio mũingĩ-inĩ. Koguo nĩ merĩtwo atĩ inyuĩ mwekĩra kĩara ndeto na ya Gachagua kũhamũrithio, mũtigũcoka gũtuĩka nĩ mũkwanĩkwo. Koguo amwe nĩ mekĩrĩte kĩara moĩ maya nĩ maũndũ megwĩkĩrwo magĩkĩrwo hitho-inĩ, no maracoka kũgĩa na tete na kũmaka nĩ ũndũ wa ndeto ici ciothe kũhithũranio, marĩtwa ma MPs mothe wekĩrĩte kĩara motion ya kũingatithia Gachagua. Marĩtwa maya nĩ macokire gũcabithio, na haha nĩho amwe macokire kuona maũndũ mahota gũthũkana. Koguo mekĩraga kĩara moĩ ndeto ici cigũikara keheri-inĩ. No haha ataaramu nĩ maroiga atĩ MP wothe Wothe wĩkĩrĩte kĩara ndeto ĩno ya kũinũkio gwa Gachagua, onake MP ũyũ abatiĩ gũkorwo akĩbanga, tondũ mwaka wa 2027 ũyũ nĩ MP ũkainũkio rũcinĩ rwa tene. Namwe ngathĩti ĩno raiga ona to kũinũkio, aya nĩ MP ũtakaigua rĩngĩ gĩsiasa, nĩ mathira biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndeto ĩno ya Gachagua ti ndeto hũthũ ta ũrĩa andũ hihi mangĩkorwo magĩcirĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ĩno nĩ ndeto yoetwo na ũritũ mũno. Hena ũhoteku MP aingĩ makoretwo makiugĩrĩria ũrĩa Gachagua ekũinũka haha, maroigĩrĩria Gachagua na ekũinũka, ũhoteku mũnene haha noho onao mekũinũkĩra na hiyo na mariganĩre kaimana gĩsiasa. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rwa mũthĩ, ũririkane iria rĩa Fresh nĩ iria rĩega, iria rĩthondeketwo na ũiganĩru mũiganu wa iria. Iria rĩrĩ rĩtiongagĩrĩrwo kana kũrutwo oro nakĩ, nĩ 100% iria rĩa ng'ombe, rĩthondeketwo na ikĩro nene mũno cia maũndũ ma ũtheru kana hygiene, rĩgacoka rĩkaheo marũa nĩ honge ciothe cia gĩthirikari ta ESO ũndũ ũmwe na KEBS. Fresh Dairy Brands cionekaga kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ũrĩone thĩinĩ wa nduka ĩyo hakuhĩ nawe kana supermarket. Na iria rĩrĩ no rĩgũre na ithimi cia 500 ml, na iria rĩrĩ no ũrĩige nginya rĩtarĩ fridge-inĩ kahinda ga thikũ 180. No ũgũre ithimi ingĩ ta 150 ml, 250 ml, o ũndũ ũmwe na lita 1 na lita 5. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, kũrĩa bunge mũthenya wa ira maũndũ mothe nĩ maratĩrĩirio. Nĩkĩ gũtirarĩ na quorum? Gũtirarĩ na MPs a kũigana. No ũririkane mũthenya wa iyo MPs aya magĩthiĩ kuga Gachagua no nginya ainũke, bunge kwaihũrĩte MPs, kwarĩ na MPs 326. No ira hĩndĩ ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ kũruta wĩra wa mũingĩ, MPs matinona gĩtũmi, matinathiĩ kũruta wĩra ũyũ ũrĩa mahetwo wĩra wa kũruta nĩ mũingĩ, matinathiĩ. Gũtinathiĩ na mbere mĩbango yothe kana maũndũ marĩa mothe marabangirwo nĩ ũndũ gũtirĩ na quorum. Nĩ kũrarĩ na motions 14 cia gũtemanio bunge. Ngengere nĩ ĩrahũrĩtwo ndagĩka 15 nĩgetha MPs mamenyithio gũtirĩ na quorum, no bado quorum ĩyo ndĩnakinya nginya mĩhang'o yothe ya bunge ĩragĩcoka gũtuĩka nĩ yatĩrĩrio. Quorum ya bunge nĩ MPs 50 na ya Senate nĩ senators 15. Mũthenya wa ira bunge gũtirakinyĩte MPs 12, na nĩkĩo kũracoka gũtuĩka nĩ kũracokire gũtĩrĩrio. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, Bob Njagi, ũyũ nĩ mwanaharakati ũrĩa wanyitĩtwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Kitengela, agĩcoka kũhithwo thikũ 32 nĩ andũ arĩa kũĩkaine wega nĩ borithi. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ marĩa mamũkorete. Ũyũ nĩ mũndũ mũthĩnĩku, arekirio thikũ 20 hĩtũku, no rĩu nĩ hĩndĩ aragĩa na ũcamba wa kwaria maũndũ marĩa atũngirio. Ona akĩaria araragia ta mũndũ wĩna guoya, araragia kana nĩ mũndũ ũraikaraga akĩhũgaga. Ona andĩki a mohoro maroiga harĩa arabangĩte gũthiĩ kwarĩria nĩ aracokire gũcenjia ndagĩka ya mũthia nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. Njagi akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ kũrigitwo nguraro, nĩ koretwo na nguraro cia kĩmwĩrĩ na nguraro ingĩ nĩ cia kĩmeciria. Na ngathĩti ĩno ĩraiga Njagi hĩndĩ ĩno aranyitĩtwo mĩgwate nĩ ahũrirwo mũno, aigĩtwo there ũrĩa aigĩtwo, na agĩcoka kũigwo keheri-inĩ atekuona mũndũ rĩmwe, ona akaigwo atekuona ũtheri. Na mathĩna ma Njagi, ngathĩti ĩno ĩraiga, mambĩrĩirie mweri 18 mweri wa kanana. Nĩ kũĩkaine wega mũthenya ũcio atĩ Njagi akoretwo etwo nĩ mũhũri wa biacara Jimmy Wanjigi. Wanjigi nake akoretwo etwo nĩ borithi atĩ etware Nairobi Area Police Station. Na Wanjigi hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kũhũrĩra Njagi thimũ akĩmwĩra, "Nĩ ndetwo borithi, ũkaũnyumagarie nĩgetha tũthiĩ tũrĩ aingĩ borithi." Njagi agĩgĩthiĩ na agĩkinya borithi oro ĩyo ĩrĩtwo athiĩ. Gũkũ nĩ kũndũ akinyĩte thaa 8 cia mĩaraho, kwarĩ mweri 19 mweri-inĩ wa kanana. Akinya Nairobi Area nĩ acokire kwĩrwo aca, gũkũ tikuo gũgũkagwo, gũgũthiagwo kũrĩa Nairobi Regional Command mwena wa Milimani. No hĩndĩ ĩyo no agacokire kũigua riboti atĩ Wanjigi nĩ anyitwo na atwarwo kũrĩa borithi ya Kamũkũnji. Njagi akĩmenya atĩ maũndũ mathiĩ Kamũkũnji, agĩkĩhanyũka Kamũkũnji kũrĩa matindire mena andũ angĩ na mawakiri metereire Wanjigi kuona kana nĩ ekũrekio. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokire gũtuĩka Wanjigi ndekũrekio. Ũtukũ wakinya, Njagi agĩkĩona Wanjigi ndekũrekio, akĩona we ainũke, na arata makĩmũtwara nginya Railways Bus Terminus harĩa nĩgetha oe matatũ ya kũinũka kwao Kitengela. Na akĩhaica matatũ na matatũ ĩkĩambia thabarĩ, no matatũ yakinya mũrorongo yarũgama. Nĩ gwacokire kũingĩra andũ ana arĩa mehumbĩkanĩtie ũthiũ, na andũ atĩ aya maingĩrĩte mambĩrĩirie kwanĩrĩra, "Huyu ako na bunduki." Moigĩte atĩ ũyũ na mũcinga. Maingĩrĩre na kĩũndũ gĩkĩ kĩa kĩũkonio ta gĩkĩ. Arũme acio nĩ macokire kũmũnyita, makĩmũruta ngari na magĩthiĩ nake, na ndarutirwo ngari oro ũguo, kũratuĩka arutirwo ngari ĩno na mbara nditũ, agĩcoka gwĩkĩrwo ngari ĩngĩ. Ngari ĩno yarĩ na andũ atano, atĩ yarĩ ya white, na aya makiuma na Njagi. Arũme aya nĩ matigĩte mera na marutĩra andũ mũkana arĩa marĩ ngari-inĩ atĩ mũtikagerie kũrecord video oro no ĩmwe. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga andũ amwe nĩ marĩ na ũcamba, nĩ mahotire kuoya video, no moire video icio mehithĩte mũno. Njagi agĩgĩkĩrwo ngari ĩno ya white, ngari ĩgĩthiũrũrũka ta kĩndũ ithaa rĩmwe o akĩhũragwo ena mabengo, na hĩndĩ ĩno nĩ ohetwo maitho. Na mathiaga agĩcoka kũrutwo ngari ĩyo, agĩkĩrwo ngari ĩngĩ. Ngari ĩno nayo yarĩ na arũme ana. Ngari ĩgĩkũra ĩthiĩte kũrĩa toĩ. Ririkana ũyũ nĩ mũndũ wohetwo maitho. Na ngari ĩno yacokire kũhũra mũriũngo wa kĩndũ. Ithaa 1:30. Ũririkane iria rĩa Fresha nĩ iria rĩega, iria rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ iria rĩngĩgũteithia we na bamĩrĩ yaku, tondũ nĩ iria rĩna wega wothe wa iria. Ngari ĩno ndoiga nĩ athiũrũrũka ithaa 1:30, nĩ acokire gũthiũrũrũkio na agĩthiĩ agĩikio kanyũmba kanini, kanyũmba ta ga buti 4 na 6, 4 by 6, na hĩndĩ ĩyo ndekuohorwo maitho kana kũrutwo mabĩngũ. Acokire gũikara ũguo thikũ 2 gũtarĩ irio. Nĩ acokire kũrutwo mabĩngũ thikũ ya gatatũ na agĩcenjio kanyũmba, agĩtwarwo kanyũmba kangĩ karĩ na matrethi, karĩ na gakondoro kanungaga ta ũthuri. Kau nĩ gwacokire gũtwarwo, no hĩndĩ ĩyo kũratuĩka nĩ acokire kũrutwo nguo ciothe, agĩtigwo ndĩthĩ. Karumu gaka kũratuĩka karĩ na nduma nene, na ndamenyaga ũtukũ, ndamenyaga mũthenya. Gũkũ nĩ kwacokire gũikara thikũ 30. Rĩrĩa tu onaga nja nĩ maita merĩ rũcinĩ, akĩreherwo njahĩko, na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa gwacokaga gũtuĩka nĩ gũgũcenjio ndoo ya kĩoro. Gũkũ tiko na kĩoro gũthiagĩrwo ndoo-inĩ. Hĩndĩ ĩno ndoo ya kĩoro ĩragĩcenjio, aheagwo tũirio tu tũnini o twa kũmũnyitĩrĩra kamuoyo ka ngũkũ nĩgetha ndagakue. Na akoiga nĩ mairio moru, no gũgĩka atĩa, icio irio icio itarĩ na kĩene no ciarĩaga. Haha nĩho mwĩrĩ wake wahanire kaĩ wahoha, na agĩcoka kũhĩnja oro rĩmwe. No agatarĩria atĩ kũrĩ Septemba 20, kĩndũ ta thaa 6:30 cia ũtukũ, arũme erĩ nĩ macokire gũthiĩ theno yake makĩmwĩra ekĩre nguo. Koguo hĩndĩ ĩno yothe, mweri mũgima, ndekĩrĩte nguo. Hĩndĩ ĩno nĩguo macokire kũmwĩra ekĩre nguo, na agĩcoka kuohwo moko. Mbere ohetwo na mabĩngũ, thutha agĩcoka kuohwo na tũ plastic tũrĩa twĩtagwo zip tie, na o rĩngĩ akĩohwo maitho, agĩtwarwo ngari-inĩ. Atĩ ngari ĩgĩthiĩ ĩgĩthiĩ, ndamenyaga kũrĩa mathiĩ. Yacokire kũrũgamĩra kũndũ atoĩ nĩ wega nĩkũ. Agĩcoka akĩheo ciringi 400, akĩrwo nĩ cia bĩa. Ngari ĩgĩthiĩ, agĩtigwo hau mathaa ma ũtukũ, ona ndoĩ nĩ kwarĩ. Agĩthiĩ oro ũguo gũterereka atekũmenya kũrĩa ekumĩrĩra. Nĩguo acokire o rĩmwe akĩona nĩ oimĩrĩra borithi ya Tigoni. Akĩingĩra borithi ya Tigoni, akĩhũra riboti, akĩra borithi we nũ, akĩmera maũndũ marĩa acemanĩtie namo, agĩcoka akĩmera mahũrĩre bamĩrĩ yake. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna kĩgirĩko kĩingĩ mũno, ona araragia agakinya handũ agaita maithori, ona ngaigua atĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ akiuma gwake oimaga arũmĩrĩirwo nĩ kĩhĩri kĩa andũ. Ngathĩti ya The Standard, itua rĩa kũingatithia Deputy President Rigathi wa Gachagua. Ngathĩti ĩno raiga rĩrĩ nĩ itua rĩrĩkĩtie gũtuo na nĩ ihinda tũrĩetereirio maũndũ make nĩ maũndũ marĩkũ. Gachagua nĩ mũndũ mũtindĩke mũno, akinyĩte handũ akoneka ahana ta mũndũ wingĩrĩtie heho nĩ ũritũ wa thitango iria thitangĩtwo nacio, na ona Gachagua ahĩnjĩte na thikũ nyinyi ahana tarĩ mũndũ mũthore. Na Gachagua nĩ mũndũ ũĩkaine ta mũteti wĩyũmagia, mũteti wa ũcamba, no ona njamba ĩrĩ hinya nĩ ĩkinyaga handũ ĩkarũndwo. Ĩno ĩgwĩtwo Gachagua nĩ ĩrĩkĩtie kũrũndwo. Gachagua rĩu nĩ acokete mahoya-inĩ ta marĩa arĩ namo ihoro-inĩ rĩrĩa rĩkoragwo mũciĩ kwa Deputy President kũrĩa mwena wa Karen. Rĩu nĩ kũratuĩka MPs 282 nĩ mekĩrĩte signatures cia kũmũ hĩndĩ ĩrĩa maragĩkirie signatures cia kũmũinũkia. Na nĩ kũroneka atĩ namba ĩngĩ nene o ya senators onao nĩ meharĩrĩirie kũrĩkia wĩra ũyũ wambĩrĩirio kũrĩa bunge, nĩ makĩharĩrĩirie kũmũrĩkĩria kũrĩa bunge ya Senate. Ũguo Gachagua nĩ mũndũ mũkĩrĩre, na ndeto ĩno nĩ ndeto ĩrĩkĩte. Ndeto ici kũratuĩka irahanyũkio mũno. Nĩ kũratuĩka atĩ Kenya kũbangĩtwo gũgagĩkorwo kwĩna deputy president mwerũ tũgĩkinya thigũkũ ya Mashujaa, Oktoba 20, gwakorwo kwĩna deputy president mwerũ. Senate nĩ yambĩrĩirie cira wa kũhagũra Gachagua, na nĩ kũroneka Senate ĩgwĩka o kĩũndũ kĩrĩa kĩrekĩtwo nĩ mbunge nene. Speed ĩno ĩratwarithio ĩrĩ nene ũguo nĩgetha Gachagua akorwo atarĩ wabici-inĩ kahinda-inĩ ga kiumia ta kĩmwe tũrorete, maũndũ make makorwo me marĩku. Senators nĩkĩo merĩtwo nginya thabarĩ gũtirĩ gũthiĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa marĩrĩkĩrĩria ndeto ĩno ya gũthĩnja Gachagua. No cira wa Gachagua rĩu nĩ kũratuĩka atĩ ona ũgathikĩrĩrio nĩ mbunge yothe ya Senate nĩgetha ũhoro ũyũ ũritũhe, nĩkĩo kamĩtĩ ĩraregirwo. Na ngathĩti ĩno naiga atĩ maũndũ ma Gachagua megũtwarithio na kĩrĩa ngathĩti ĩreta supersonic speed, nĩ speed nene, speed ĩtarĩ yoneka. Mũthitangi wa Gachagua Mwengi Mũtusi nĩ agathiĩ gũtwara cira wake kũrĩa mbunge ĩno ya Senate. Ona Gachagua nĩ akaheo kahinda ga gwetetera karĩa andũ makoretwo makiuga ti kaiganu. Nĩ gũtanyĩtwo atĩ ona gũtuĩka president ena thikũ 14 cia kwamũra deputy president kũngĩtuĩka atĩ Gachagua nĩ ekũhagũrwo, ũcio tiguo mũbango. Gachagua ahagũrwo mũthĩ, rũciũ tũgakorwo kwĩna deputy president mwerũ. Ũcio nĩguo mũbango. No ũngĩamũrwo, nĩ kũgwetetwo marĩtwa maingĩ mũno, no ngathĩti ĩno ĩramũrĩka marĩtwa ma andũ atandatũ. Amwe maragwetwo nĩ Kithure Kindiki, na nĩ kũratuĩka hena ũhoteku mũnene ahote gũkorwo nĩwe. O haha nĩ haragwetwo Kimani wa Ichung'wa, nĩ haragwetwo Anne Waigũrũ, Irũngũ Kang'ata, Mwangi Kĩũnjũri, Ndĩndĩ Nyoro, o ũndũ ũmwe na Alice Wahome. Ichung'wa nĩ arerwo no anengerwo, tondũ Ichung'wa nĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩũria president kĩũria, nĩ mũndũ wa gũkenia president, nĩ mũndũ hĩndĩ ciothe wa kwĩra president maũndũ mothe nĩ mega, na President William Ruto nĩ endete andũ ta Kimani wa Ichung'wa mũno. Anne Waigũrũ nĩ kũratuĩka onake nĩ akoretwo akĩgwetwo, na ũririkane Anne Waigũrũ nĩ gavana wa wĩ tamu yake ya kerĩ, tamu ya mũthia. Ũguo na angĩũka gũtuĩka ndekũrĩkia tamu ya ũgavana, arĩkie tamu yake ya ũgavana e gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president, kaka ti kaũndũ angĩcoka gũtuĩka nĩ ekũrega. Irũngũ Kang'ata nake kũratuĩka no endwo. Tondu ti mundu wa thigithigi, ni mundu wa kuhorera, koguo ahota gukorwo akioneka, ahota gukorwo akiendekana. Mwangi Kiunjuri no aheo gĩtĩ gĩkĩ, no nĩ kũratuĩka kĩrĩa kĩngĩthũkĩria Mwangi wa Kiunjuri nĩ gũkorwo ndendaga kũbunja kĩama gĩake gĩa TSP karĩa etaga kagui gake kaihita, koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩmũthũkĩria. Ndĩndĩ nĩ kũratuĩka no ekore atarĩ mathabu-inĩ maya, tondũ ica ikuhĩ Ndĩndĩ ndaramenyekana wega. Ndĩndĩ ona ndarĩ mbunge hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahagũragwo, Ndĩndĩ akoneka arĩ fence-sitter. Kindiki kũratuĩka no gwĩkorwo nĩwe, maũndũ mothe nĩ maronania Kindiki ahota gũkorwo akĩnengerwo gĩtĩ gĩkĩ. MPs nĩ makoretwo makiuga atĩ ũyũ nĩwe ndaraca yao na President William Ruto, no ndeto ici ciothe ikonania hihi Kindiki nĩwe mũndũ muorote. No kĩũria, Kindiki ona angĩneo gĩtĩ gĩkĩ, ena kura ciĩkĩene akarehera President William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maya nĩ kũratuĩka president ona no athiĩ nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ririkana maya mothe maracorwo nĩ mathabu ma 2027, na Kindiki ona akĩendagwo no age numbers, na nĩkĩo kũratuĩka president haha no evange na athiĩ nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na mũndũ ũragwetwo haha ũngĩ nĩ Musalia Mudavadi, ona nĩ haragwetwo Wycliffe Oparanya. Ririkana president nĩ arenda gũcokanĩria namba ciake cia kũrĩa mwena wa Western. Javas Bigabo nĩ aroiga president nĩ akinyĩte handũ akona kura cia Mount Kenya nĩ ciũrĩte, ũguo president ahota kwambia gwĩbanga tene, oige kura cia Mount Kenya kĩu nĩ kĩondo gĩtarũku, kĩu nĩ kĩondo kĩũrĩte, ambĩrĩrie kwĩbanga maũndũ megiĩ 20 gũkinyia hau. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ.